Ciana ithatu gukua mwena wa gicua-ini kumana na muiyuro wa mbura iria ithiete na mbere na kura guku mihang'o ya ukui na ukinyaniria igitharario na njira nene. Raila Odinga kuria thirikari yanike ngirimiti iria yekiranirwo kugura maguta hari mubango wa thirikari gwa thirikari agikorwo ndiri na ucuke. Mwikoiro umwe uria urerikana ni afitha umwe wa Reke Squad gwikio ngono thutha wa kuiya ciringi 54,000 nduka-ini imwe ya M-Pesa tauni-ini ya Ruiru. Arutwo a university gutetane gucerithirio ni ngombo cia arutwo ma marihi ma thukuru guku thirikari igikinyiriria mbeca ici ni irekereirio. Etikira ngunyitio geni mutauri witu na njira ya ciiko ni Wangui wa Mwangi ritwa riakwa ni Mumbi wa Shege. Na tukiambiriria ciana ithatu ni ciirikanite gukorwo ikuite kaunti-ini ya Mombatha muiyuro wa mai uria ucungiririo ni mbura nene iria iraura mwena uyu na ho guthararia mihang'o ya ukui barabara-ini ya Kiembeni guthie Utange thutha wa barabara ino gukunikwo ni mai na kuo kaunti-ini ya Tana River thutha wa amwe ya aikari matura-ini matiganite mwena wa Tana Delta kurega guthama micini yao. Riu magana ma aikari aya nimetikirite guthama kumana na uria mai mathiete na mbere kuhofaniria nyumba ciao igi igikunikwo ni mwaraho wa mai. Wangui wa Muiruri ni waratuhingurira na riboti ino. Ciana ithatu ni ciirikanite gukorwo ikuite kaunti-ini ya Mombatha kurumirira muiyuro wa mai uria ucungireirio ni mbura nene iria ikoretwo igithandana mwena wa gicua-ini. Eri aya makuite merikanite makuite thutha wa kugwirwo ni nyumba mwena wa Mohoro Mvita na wa gatatu arakua thutha wa kuguthwo ni thitima mwena wa Bangladesh Jomvu. Icigo nyingi kaunti-ini ino iri na mwaraho wa mai kuria riu mihang'o miingi ya o muthenya ithararite barabara-ini ya Kiembeni na Utange thutha wa barabara ino gukunikwo ni muiyuro wa mai. Sisi kama vijana pia tukajumuika tukasaidia wale watu pale tukawatoa na kitu kidogo. Siwezi pita kwa hii maji kwa sababu hiyo pesa wenye wanavukisha watu wanahitaji sina. Mohamed Nur kuma ruhonge rwa mutharafa mutuni akiuga makiria ma family 100 ni hutitio ni muiyuro na namba ino ni ratanywo kuongerereka. Tumekuwa tukishirikiana na wananchi wenyewe na serikali ya county na timu yetu ya Red Cross. Mwanzo ilikuwa ni kutoa watu na bado tunaendelea kutoa watu wale ambao wamekuwa trapped ama wamekwama kwa manyumba. Ihinda-ini o riu mihang'o barabara-ini nene ya Mombatha guthie Lungalunga kaunti-ini ya Kwale ni cokereirie thiku imwe tu thutha wa rui rwa Ramisi kuna na gukunika ndaraca iria nyitithanitie gicigo kia Msambweni na Lungalunga. Kamishna wa mwena uyu Mwangi Meru akiuga mihang'o ya gukinya igeranio mathukuru-ini ndithararitio no gucokio kwa igeranio ici kwaya gukorwo na moritu kumana na mbura nene. Na kuo kaunti-ini ya Tana River magana ma aikari kuma itora-ini ria Bandi Tana Delta ni mambiriirie guthama micini yao ona thutha wao gukorwo mang'atheirie ritana riri. Mbica ino ironania thama ya aikari aya athuri atumia na ciana makuite indo ciao kuria mambikite thabari ya kilomita 5 niguo makinye kuria barabara nene ri. Aikari aya magitigira gicagi giki kiria kiri na andu makiria ma 300 kiaya kuhofanirio na gikunikwo ni mai. Aria mari na uhoti marakombora fikifiki kana tuktuk magakuo na indo ciao na aria matari na mbeca matire na weki o tiga kwambika thabari ya maguru nginyagia barabara-ini nene ya Gasen guthie Lamu. Ona gutuika mubunge wa Gasen Aliwario ni amateithiriirie na rori ya kumakuira indo ciao. Iko na mtoto, iko na mizigo, wengine hana pesa,
Unaenda tu hivi unaenda. Unabeba na kichwa. Tumetasika, barabara ni mbaya, watoto wiko hapa umbu na kula watoto. Ruhonge rwa mutharaba mutune rugite andu 11,000 nio mahutitio na magicera itura-ini riri ria Bandi makorire micii miingi iri utheri na nini andu aria megutigarite ni indo ciao meguthayaga mathame. Hussein Roba akiuga makoretwo magiikara na guoya guku thirikari ikiurio yambiriria kuhuthira kigina kiria yaigite keheri-ini kia mathina maria mangiyumiria hindi ino ya mbura nene ya El Nino. Kwenda leo pengine huenda kusiwe na maji safi na salama ya kunywa. Kwa hiyo tumewasiliana na shirika la Helping Hand ambao na wao pia wanaweza kusaidia katika kufanya water tracking. National government pia wajaribu kuleta chakula haraka. Nake watu sahi wanahama na hawana chakula. Ihinda-ini o riu nake gavana wa Garissa Nathif Jama nioritie thirikari nene imateithiririe na ndege cia guteithia kuhonokia andu na oho kumahotithia gutwara irio, neti cia rwagi na dawa, akiuga matura maingi mwena uyu ni mahutitio na njira nene. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri. Na tugithie na mbere, President William Ruto ni ateteire ikinya ria thirikari gwikiranira ngirimiti ya thoguri ya maguta ya thirikari gwa thirikari na mabururi meri ma Kiarabu, akiuga ati gutire undu muhithe. No mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga athiete na mbere na kuria thirikari ihithurie ngirimiti ciothe cia thoguri ino. Murugamo kana mirugamo ya atongoria aya eri riu igithie na mbere na kunenehia mukuru ndugamano-ini iria ihandite igie ndeto ino. Kimani wa Ngũnjiri niwe wina riboti ino. Nini wa bunge ya kiama kia ODM uria uhanikire mwena wa Rongai kaunti-ini ya Kajiado nikuo nderetie yumiririe o ringi kana thirikari iri na ucuke thiini wa thogora ya maguta ya thirikari gwa thirikari gatagati ga Kenya na Saudi Arabia, na mutongoria wa kiama giki Raila Odinga erite thirikari angikorwo iri na umati ndiri na ucuke kuna erute maratathi ma ngirimiti iria yekiranire gatagati ga thirikari ici cieri. I want the government to show the memorandum of understanding that they've signed between the government of the Republic of Kenya and the government of the Kingdom of Saudi Arabia and the government of United Arab Emirates. Not signed between the Minister for Energy and the CEO of Aramco. All the documentation is public. All the agreements are public. Miario ino ya Raila yonekanire kwerekerio kuri mutongoria wa aria ingi thiini wa bunge Kimani wa Ichung'wa uria uragiire kiene murugamo wa Raila wati thirikari iri na maroro thuguri-ini ino, no Ichung'wa aratetera kabuni ithatu iria ihetwo kandarathi ya kurehe maguta bururi-ini akiuga ni irehaga igoti. Let them also show us tax returns which as a result of this importation of this oil, how much tax has been paid by these companies. I can confirm to the country that the G2G petroleum products engagement with our international oil companies is above board, is transparent. Raila augite ati thirikari ni ibatie gutariria ni atia gwathire gugikorwo ati munene wa ruhonge rwa kuramata thogora wa maguta guku bururi-ini Epra Daniel Kiptoo niwe umwe wa aria mathogoranaga ngirimiti-ini cia kabuni ithatu iria ciaheirwo ngirimiti ici o riri nowe wina uigiririki wa kuheana mathogora ma maguta guku bururi-ini. And tell us why Epra boss Mr. Kiptoo was involved in the negotiations of these contracts, yet he's the one also who is here fixing prices. Before even I took the oath of office, the leadership of all oil marketers came to see me, and they were stranded, looking for dollars from corner to corner. In fact, there was stock out.
Muthenya wa ira thirikari kugerera minister wa hinya Davis Chirchir nĩ ĩrarekereirie ndũmĩrĩri ya kũgeria kweheria ndume ĩrĩa ĩkoretwo ĩthiũrũrũkĩirie thũgũrĩ ĩno, na ndũmĩrĩri ĩno ĩrauga atĩ thirikari nĩ yarũmĩrĩire mũtaratara ũrĩa ũbatiĩ na tarĩki 10 mweri wa gatatũ mwaka ũyũ nĩguo ngirimiti yekĩranĩirwo, kũrĩa kambuni cia Aramco, Abu Dhabi National Oil Company, Global Trading Limited na Emirates National Oil Company ciaheirwo wĩra wa kũrehe maguta gũkũ bũrũri-inĩ rungu rwa thũgũrĩ ya thirikari gwa thirikari. Show us also supplier purchase agreement. Let us see that. And I have talked to MBS and MBZ, the two leaders of UAE and Saudi, and they have gone out of their way to support our country. Ndereti ĩno ya kana thirikari nĩ ĩrĩ na ngirimiti ĩrĩ nayo na thirikari ya bũrũri wa Saudi Arabia yũkĩte rĩrĩ kũrĩ na ciũria cia no mwene mũrigo wa maguta wa ciringi birioni 17 ũrĩa wĩrĩgĩte gũka na meri no gĩcokithio ona thutha wa mwonjoria Angeri kuga nĩwe mwene na thirikari gũkana tiwe, na ũteti ũrĩa wĩthegete thutha ũcio gatagatĩ ka mũng'ethanĩro na thirikari wĩgiĩ ndeto ĩno ũratiga kĩũria kĩa no ũrahuhia ũrĩa ũngĩ haha. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani Wagũnjiri. Na twambe tũtigane na icio nĩ kuma na gĩcanjama taũni-inĩ ya Ruiru thutha wa mwĩkũĩrwo ũmwe uma na mũcinga kũhota kũiya kĩmanjĩka gĩa ciringi 54,000 kuma nduka-inĩ ĩmwe ya M-Pesa. Mwĩkũĩrwo ũcio nĩ ateng'eranirio nake nĩ mũingĩ ũrĩ na marakara maingĩ ndiahonokio nĩ maabitha a borithi arĩa mekũrangagĩra bengi ĩmwe taũni-inĩ ya Ruiru. Mwandĩki witũ Matthew Ndung'u nĩwe tũharĩirie riboti ĩno. Nĩ mbica cia maabitha ũthuthuria wa wĩkinaĩ makiuma nduka-inĩ ya M-Pesa ĩrĩa yatindĩ ĩkĩgucĩrĩrio kũrĩ mũingĩ taũni-inĩ ya Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa mwĩkũĩrwo ũmwe thaĩte na mũcinga kũhobanĩria na ya ciringi 54,000. Mwĩkũĩrwo ũcio na ũrĩa wĩrĩkanĩte nĩ abitha wa Rekes Code arũmĩrĩire mũndũrũme ũmwe thutha wa kũruta 200,000 bengi-inĩ ĩmwe mwena wa Ruiru arĩ na itanya rĩa gũciĩkĩra M-Pesa-inĩ yake. Thutha wa gũkinya M-Pesa-inĩ na kũneana kĩmanjĩka kĩa mbeca kũrĩ mũruti wa wĩra nduka-inĩ ĩno, mwĩkũĩrwo acomorire mũcinga na gwatha mũruti wa wĩra ũcio mũnengere kĩrĩa gĩothe uma nakĩo moko, mũruti wĩra ũcio agĩtigwo atarĩ na ũndũ wa gwĩka agĩtigĩra kũrathwo. Yeye alikuwa ameenda kuiba kwa M-Pesa pale na alikuwa na punduki. Sasa vile raia ameona hiyo punduki wakati ameenda hivyo na wakati alikuwa anapokonya huyo mama pesa, huyo mama akaona hiyo punduki, yani kama ameenda kamuonyesha hiyo punduki, unaona, na akatoka. Sio kutoroka, raia wakamuona. Mwenye pesa aliwithdraw pesa kutoka kwa Kenya Commercial Bank akawa anapeleka kwa M-Pesa agent. Wakati anapopeleka kwa agent akafatwa na huyu suspect. Bahati mzuri mwenye M-Pesa alipiga mayoyo wakati tayari huyu mshukiwa alikuwa ametoa bunduki na akawa amepatiwa pesa yenye agent alikuwa nayo. Kũringana na kamanda wa borithi Ruiru Alex Shikodi, mwĩkũĩrwo ũcio acokire gũteng'erio nĩ mũingĩ agĩthara na mũthia honokio nĩ maabitha a borithi arĩa mekũrangagĩra bengi ĩmwe taũni-inĩ ya Ruiru. Polisi walitokezea wale walikuwa patrol na wakaweza wakamkamata huyu mshukiwa ambaye alikuwa anakimbia na akawa amepiga hata risasi moja juu. Alipata kushikwa na tukarecover shilingi 54,100 na bunduki aina ya pistol. Watu walikuwa wanamfuata kutoka nyuma wakisema mwizi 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 mwizi. Kuona ni yule mzee ndiye ameshikwa, tukashindwa haya mzee, kwani huyo jamaa mwenye wanasema mwizi ndiye ako na suti pale. Sasa kwa ile harakati kidogo tukasikia mawe. Mawe inapigwa huko kwa madirisha. Kwa dirisha ya bank. Wale askari walijaribu kuwazuia lakini hawangeweza juu mawe ilikuwa inakuja na saidi zote. Mũingĩ ũrĩa kũihũrĩtwo nĩ matũkũyũ kwendaga arekererio mang'ethanĩre nake, hĩndĩ borithi mahota kũmũgitĩra. Shikodi akĩhoya nduka cia M-Pesa Ruiru kũgathĩka kamera cia CCTV nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri nduka-inĩ ciao makĩria. Wale ambao wote wana deal na M-Pesa, mujaribu kuweka CCTV kamera zenu na kila wakati muwe mkiangalia kwamba CCTV cameras zinafanya kazi. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.
Nĩ wega muno makiria we ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ũyũ nĩ mũtamburuko wa mohoro. Tũgũkorwo tũkĩhũmũka oro hanini no twĩna riboti makiria wona twacokereria thiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Soccer season, Neymar, Ronaldo and Benzema are set to bring the excitement of the game to your home every week. StarTimes is the home of the Saudi Pro League, the Bundesliga League, the Brazilian Serie A, the